Riuma ihinda rĩa kagũrũ ndeithia kũrĩ aikari a Kariobangi North arĩa mekũhingĩte barabara na gwakia mĩaki makĩonania matũkũya mao nĩ ũndũ wa kũmomorerwo nyũmba ciao wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ. Ũmomori ũyũ watigire bamĩrĩ 600 matarĩ na ũikaro hamwe na onjoria a thoko ya Korogocho. Wengine wako na mali yao ambayo imeharibiwa, ili hali kuna serikali ambayo ingeshughulika na wale mabig fish ambao wamewauzia kiwanja. Na mimi nataka niulize, hata kama serikali inataka kuchukua land yake back, na hiyo serikali ndio iliweza kupatia wale watu stakabadhi, those people have title deeds, they have allotment papers. It is a group that was given these papers back in 1996. Mamenereirie thirikari makiuga rĩrĩ tirio rĩrarĩ ihinda rĩa kũmamomorera nĩ ũndũ kũrĩ na mũrimũ wa COVID-19. Afadhali corona unalala kwa nyumba na ni saa moja ikifika hii watu walikuwa kwa hii ardhi wanalala wapi? Ni kujaza corona hapa ama ni kuongezea ama ni kupunguza? Wengine wamelala hapa. Tuko na watoto wadogo. Sasa usaidizi itasaidikaje? Mũgũnda ũyũ nĩ wa eka 15 na thirikari yugĩte nĩ mwe wa mĩgũnda ĩrĩa bangĩirwo mĩbango ya gũtwara maĩ ma gĩko Nairobi no yegoteirwo nĩ andũ kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.